Mathaa-inĩ ma thaa 8:30 Jumatano, ujumbe wa President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan werekeire bunge-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ agĩtanywo kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge ya Senate na ya kĩbũrũri. Agĩkaguo arĩ president wa kerĩ history-inĩ kwarĩria bunge ya Kenya thutha wa president wa kana wa Tanzania Jakaya Kikwete gwĩkaguo miaka 6 mĩhetũku. Kwa sehemu kubwa ya ujumbe nilioambatana nao wanajua vichochoro vya Nairobi. Wanajua nyama choma inapatikana wapi. Lakini kutokana na corona hawakuweza kujibamba. Suluhu akiririkania bunge ya Kenya atĩ ũrũmwe wa mabũrũri maya merĩ umanĩte harĩ aikari ya mabũrũri maya merĩ na ona kinyagia nyamũ cia gĩthaka noguo, na uguo nĩ kuga ndũngĩtigithũkanio. Mwenyezi Mungu amejalia nchi zetu mbili hizi kuwa majirani. Hata wanyama pori wetu ni ndugu na ni majirani. Kuna wale wanyama pori wanani wale? Wanakuja kupata mimba Kenya, wanazalia Tanzania. Sasa ingekuwa wanyama wana uraia, wangekuwa raia wa wapi? Wakitoka Serengeti wanaingia Masai Mara. Kwa hiyo ni pale pale. President ũyũ wa gatandatũ wa Tanzania augĩte ngũrani gatagatĩ ka a Kenya na andũ a bũrũri wa Tanzania irehagwo nĩ muonere mũru wa maũndũ kuma kũrĩ atongoria nao na andũ marĩ thirikari-inĩ cia mabũrũri maya merĩ. Rĩrĩ mũingĩ wa mabũrũri maya merĩ wĩrutĩire gũikarania hamwe ona atongoria mageria kũgayũkania. Panapotokea ukame Tanzania, njaa inabisha hodi Kenya. Panapotokea uzalishaji wa viwanda ukisimama Kenya, bidhaa zinakosekana Tanzania. Kĩeha atĩ ngucanio ici ituragwo nĩ atongoria ihotomagia wonjoria wa mabũrũri maya merĩ na arĩa maherithĩkaga nĩ onjoria hamwe na mũingĩ. Na washangaa wanaodhani kuwa Kenya peke yake ama Tanzania peke yake inaweza kuendelea bila mwenzake. Ndũgamano ya Kenya na Tanzania ica ikuhĩ icũngĩrĩirio nĩ ngũrani ya mabũrũri maya merĩ bara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19. President Suluhu akiuga we na President Uhuru Kenyatta nĩ monete kĩhonia. Mapambano dhidi ya janga hili yanapaswa kutuleta pamoja na sio kutufarakanisha. Urata wa Kenya na Tanzania wohithanĩtio kinyagia nĩ rũthiomi rwa Gĩthweri. Tulifurahishwa zaidi na uamuzi wenu wa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya bunge. Na enjoy kile Kiswahili kile. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili. Nikuomba mtusaidie kulea uhusiano wetu mzuri, ndugu zangu wa bunge. Mna uwezo mkubwa wa kuamua kasi ya ushirikiano wetu iwe ya haraka ama ya kusuasua kwa aina ya sheria mtakazozitunga na sera mtakazozipitisha. President Suluhu akiuga rĩu ndũgũ ĩno ĩgũthiĩ na mbere kũmatio nĩ kinyagia ũthii wa na mbere na mĩeke ya kũigithia mabũrũri-inĩ maya merĩ. Ũguo nĩguo President wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu Hassan arĩkĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ igĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na rĩu wagweterera kuonwo nĩ ũrĩa we na President Uhuru Kenyatta hamwe na thirikari ciao cierĩ igũthiĩ na mbere gũkinyanĩria maũndũ marĩa maiguithanĩria magũcokereria ũrata gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrurumũra wonjoria hamwe na ũiguithanio wa kĩndũire gatagatĩ ga Tanzania na Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ cikaro-inĩ cia bunge, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.